Ani teherete haha nigetha ugeithia kanitha tondu mugeni wakwa na bishop wakwa ni akuhe rutha rwa gwika uguo na kwahotekeka tondu andu agwitu meguku waigua ro muthamaki arugama ri ni akirauga atiriri na mbembo okeku president witu okeku agioka gugithibwa mwaka ucio ndwakika ukigwa wega muno makiria deputy president nake ni oka gugithibwa tiakika na githibwa kiwe deputy president ni immediate neighbor andu a Mikundi ni marugame akuria hiriga andu akuria area Mikundi na hiriga CS andu aya ithu tuthuraga kuria Mathira mwana wa haria hiriga atu no ne muri gukinyira deputy president nawe no mukinyire uyu ni my brother etagwo Wachira niwe wamwikagira campaign ni murata wake ona ni maragia nake no arige gukinyirika andu aya ni mahete rutha ati ona ngioka guku na no moke othe Mikundi othe ngioka guku ndothe a Mathira mangioka guku so wagitio kinene tu ugamai nigetha tuhe our CS oke ageithanie na gitio kinene oke tu ukorwo haha kuhoyagira ndikigongo na ini gikindu getigire kuhoyagira ndi haha thank you muno makiria thank you. Wow, asante sana, thank you very much. Mugeni witu wa umuthi wa gitio Reverend Geoffrey Mwangi Ororoi kaineta pastor Mwangi Zakayo, Bishop witu Bishop JJ, Bishop Muthe, Madam wa Reverend na ashirika othe a kanitha uyu. God is good and all the time. Tusalimiane, asante sana. Muthe ndigwa ndi mundu murathimike muno. Ndamenyire Mwangi Zakayo miaka ta irorete utuka miaka 8 na nginya 10. MC witu ndikanaga hindi twega campaign ya President Uhuru Kenyatta tukora kuria Bahati kanitha wa ACK, and I had no doubt in my mind that you are going far. No, let I imagine ni ati MC witu no urute kanitha kamuthi-ini no tuike mucie munene u. I feel very proud to be associated with you. Na dina magaini ya utwara haraihu muno. Na Bishop JJ, when we Bishop wa bottom up. Huh? Goe hagirira anu Lawrence haga mwira. Toni nditigagira kwaria. Makanitha maya maitu tuthiaga ta utoria thiaga. Kone ithuĩ twetereirwo twamũre Mwangi Zakayo gutingihoteka. Ngai akũrathime muno. And I want to assure you wĩra ũcio ũrutaga na mahota gũkũgia amwe ta rĩu Sir James no akũgie mũraya witũ no akũgie no nĩ ũrĩa njũĩ Mwangi Zakayo ndagĩkũgia. And I really want to encourage you. Utiga wĩra ũcio ũrahoyaga mũnene haria. Ũyũ nĩguo ũramũrĩirwo. Ũcio ũngĩ no ũtuĩkire bonus arũ. And I want to assure you that you have a brother in me, Mwangi Zakayo. We are going to walk together in this journey, even as we serve the people of God. Ni mwaka wa 2020, hĩndĩ ya corona, Reikarire thibitari thikũ 42 na ndina Mwangi Zakayo no wahoyagĩrwo na hĩndĩ ĩyo. Mwaka wa 2021 ngĩikara thibitari mĩeri 5 na Ngai akĩnduta. Koguo mahoya maku matioragĩra thĩ. I want to ask you only for one favor, Mwangi Zakayo na Bishop. How bere dare ministry direte yagira muno ministry ya Wojoria, ministry ya Iganda kuthina kuja wethera andu mathoko mangi wetha investor
Na muthenya umwe njikarite handu ngigua ni kwagĩa na richafu na ngigua ndacenjio ministry ĩyo ndatwarwo ĩngĩ na ngĩthiĩ ngĩra Ngai tũndĩramenya nĩkĩ gĩatũma njenjio, just give me a signal. Rĩrĩa ndanjirie wĩra ũcio wa ministry njerũ ndiamenyaga nĩkĩ mekaga exactly. Rĩu ngĩkĩanjia gũthiĩ mabuku-inĩ no ngĩona atĩ among mawĩra makwa nĩ wĩra wa National Youth Service wa kũrũnga imwana citũ. Na ngĩra Ngai kũringana na ũrĩa ngoro yakwa ĩturagwo nĩ thĩna na kwaga wĩra to gũkorwo haha nĩho warongoreirie ngarĩkĩria. Mũthenya wa iyo tũrarĩ na pass out ya NYS kũrĩa Gilgil na mũramĩonire TV-inĩ. Twĩ na president tukĩanjia gũtangatha ona tũtoĩ kũrĩa tũkwambĩrĩria, nĩ tũkũhe imwana wĩra nginya nĩ tũgũciruta na kũu nja. Na rĩrĩa ngũkaga kanitha ũyũ ũmũthĩ ndahũrĩrwo thimũ ĩmwe ndĩrwo hena mũndũ ũrenda gũkuona na arorete kĩharo kĩa ndege na igĩte no nginya akuone atanathiĩ. Ndamba ndamwĩra tũgĩcemania twacemania handũ hetagwo Westgate Westlands. Ndaiga ona ndĩna haraka ya gũka gũkũ nyambe ndĩmũthikĩrĩrie. Believe it or not, mũndũ ũcio anjĩra ngũrorete kĩharo kĩa ndege na nĩndakuonire TV-inĩ ukiuga ũrĩa ũngĩenda kũhe andũ yuthi wĩra hau anjĩra we nĩ wa kuma bũrũri wa Israel na arenda within the next 2 months ndĩmũtwarĩre ciana 3,000. Ndarigwo hii kana nĩkĩo Mwangi ũkũnjĩtaga getha nyambe hĩtũkĩre hau ũguo tũrathimanĩrio hamwe. Bishop, ciana icio and the first 100 nderwo mathiĩ before Christmas kuma kwa NYS. Ciana icio ndoria cirathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ? Nderwo cirathiĩ kũruta wĩra wa gũtua makorobia. O gũtua ikorobia ona niĩ ũcio nĩ wĩra ũngĩkĩnema ona hanini. Ndoria mũcara nĩ mbia cigana? Nderwo marutĩtwo maũndũ mothe rĩ mwana ũmwe na qualification ni form 4 peke yake. Nderwo mũcara nĩ ciringi 200 ma 28. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa na Bishop JJ ma ndigũkua Pastor James. So rĩu ndamona anjĩtie gwĩka mathabu atĩ akwĩra athiĩ kũrĩa gũthambĩra Jorodani. Asa we ũgũikara gũkũ tungatĩre kanitha tũtware ciana. But me ndĩrenda kũmũhoya for the next 3 years Ngai agũkorwo ahete kamweke gakwa. O mũkĩhoya ni mũtikahoere madaraka, mũtikahoere mahinya, mũhoere tu tondũ nĩndĩrona Ngai nĩawahotithie within the next 3 years njoe ciana 1,000,000 ndĩcieherie mahiga igũrũ. Niĩ maũndũ mahoya ndamũtũma mũtikahoere maũndũ manene, mũtikahoere promotion ndikwenda, mũtikahoere kĩ no mũngĩhoera hote kuona ciana cia Kenya 1,000,000 ndĩcieherie mahiga-inĩ, ndĩcieherie njohi-inĩ, ndĩcieherie bangi-inĩ ndĩnama ona promotion ĩngĩaga mũkangora kũrĩa igũrũ ngĩ-introduce Bishop JJ kwĩ Ngai. Marĩte raini hau ngĩmwĩra oĩ Ngai wetagwo Bishop JJ mũgeithie, wetagwo Sir James mũgeithie, wetagwo Mwangi Zakayo mũgeithie. Rĩu ndĩ harĩa ũguo ndĩmũ-introduce kũrĩ andũ na nginya kũrĩ akũrinũ. Wetagwo Sami Nene mũgeithie, wetagwo Karango wa Mara mũkangora kũu nginyĩte mbere yanyu ũguo. Nĩ ũndũ wa kũrathimĩka, asante sana. Na Mwangi Zakayo ngwĩre ũrĩa kanitha nĩ ũgwakĩka. Ngai ũcio wakũrutire OMC agĩgũtwara kamũtĩ-inĩ agĩkũrehe kanitha ũyũ ona ũrĩa no ũkũrĩka.
Me have dedicated mwaka wako wa 2024 gaya tukinyanderia. Mwaka wa 2024 tiga kanitha wako wa mufea ndirithiaga. Wira wako na gwaka kanitha ici cia JJ cia bottom up. Mundu wothe wageria. Eja muthingi tukamwikirira ki? Ihiga. Ni ndagwira ukwira the first harambi ya kanitha uyu. Rero bage mweri wa 3 hau uguo. The president, the deputy president. No? Todo ithu tuli bottom up na ewe reverend wa bottom up, the most unlikely reverend. Koguo kanitha uria ti waku no wakwa, wira waku no wakuhoya na gutuhoera. Agania ciothe twina bishop ni ithu tukameta ya mweri wa 3 na wanawani na miaka igana tulithia tugoka ringi na ringi na ringi na ringi na ringi. Koguo Ngai twamwo akurathime na mutumia wa reverend gucokeria ngatho. Ndagorera ngaru ya junior haria riria bishop JJ oria mutumia kani etikirite rega kaika unu gutikriski ni no aje kuga we mwagitugo tukugete. So asante sana ni undu wa gwitikira na kunengera na muthuri waku atuike wa gutungatira. I'm telling you, you are going to get much more blessings than you think. So Ngai twamwo murathime. Bishop ni kujitikire tundu na magokona mangi matatu na ndakwira umahurire thimu andu acio kuguothe guthiaga kwa Miriam wa Muthungu, kwa Masenogari, kwa Sofika, umere ni wihia waku munene ma no watuma njerero muno. Asante sana na Ngai twamwo murathime. Asante. Rugamai tu mheshimiwa ikuruke aria